Akiaria hindi ya kuhingura nyumba ya Nyatha Plaza tauni-ini ya Nyeri, Gavana Mutahi Kahiga oritie Akenya kugia na wigiriki makiria barabara-ini riri kuraura niguo gwithemana na mogwati mothe mangiumira kurumirira mbura nene iria irathi na mbere guthandana. Gikuyu kiugaga Gikuyu githekagia itimu, tiga guthekia itimu, tiga kwigerera ni kaba ungiraririra tondu tandu aria othe tuonete magikuo twarora aria marari makueni marahaicire rorio makiragwo matige kuhaica. Uguo nitukwenda kuga tafadhali reke mundu kaboraririre rucio gakorwo uri muoyo gukira riu uthie utuike ni wa gukuo turehere maundu maingi. Agituma ndumiriri cia macakaya kuri aria mahutitio ni muiyuro wa mai, muthikabu munene wa kanitha wa Diocese ya Catholic ya Nyeri Anthony Muheria oritie Kenya matige kuringa njui iria cigumagirwo makiria ni muiyuro wa mai niguo kwaga kuiga miturire yao hatikaini mari na umenyo. Twatuma ndumiriri kuri aria marakorirwo ni king'oki giki tukamera nitumakuhiriire turamahoera na tukamahoera ati Ngai ni akumahoreria micii iyo ina kiriro na ithuothe tukoria rekei twirutire tuone atungimateithia kiria wina kio urute kamurengeti gaciringi irio kiria kingimateithia niguo nari aruna itu acio mathinikite mateithike. Oho Kaiga augite thirikari ya Nyeri ni igite keheri-ini kigina gia ciringi mirioni 20 cia guthaitira mogwati maria mangiumira kurumirira mbura iria irathi na mbere kura. Ithuĩ ta county right now ni tuhaririirie mirioni 20 cia just in case of anything ni undu wa maundu maria mothe mangikioneka. Twina emergency fund created ya mirioni 20 iria tukuhota kungigia maundu maria mangioneka tungibatara ni tugukorwo tukihuthira na no tukenda ukira thirikari nene gaka ni kahinda nawe yagiriire gukorwo ikirekereria mbeca na njira itari ya kwigucia muno nigetha tuhote kuhonokia andu aitu. Twimenyerere tutige kuringa njui ciurite na inyue ndereva cia matatu cia boda o hari uri utue ona ungikinyiririo no tindikwo ni aria me ngari-ini ndugetikire gukira ni gukorwo uturo wi bata ukira gukinya kuri urathie no turaririre kuria tukuraririra no uturo wi guthie tutingicoka na thutha. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Maina wa Kihara.